Agũtiragĩrĩre na atũre arĩ Ngai wa Kuma na gĩkeno kanitha-inĩ wa PBB Temple mwena wa Ngara, kũrĩa makĩria ma andũ 50 mahumbirwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma gũcenjia mĩtugo, kũmaruta ũkombo-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ceceni-inĩ ya gũcenjia mĩtugo ya Lucy wa Ngũnjiri Transformation and Vocational Center. Ceceni ĩno ĩrĩa yambĩrĩirio na ĩramatagwo nĩ Lucy wa Ngũnjiri ĩteithagĩrĩria andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia harĩ gũcenjia mĩtugo na kũrũngĩrĩria mĩtũrĩre yao. Amwe matũrĩte njera andamadamu anini na angĩ njohi-inĩ na drugs-inĩ, no Ngai amagarũrĩte, magacenjia, magatuĩka andũ a kĩrĩgĩrĩro. Matirĩhagio, onawe okorwo wĩna waku nena thĩna, matirĩhagio kĩndũ. Kũringana na Wangũnjiri, aingĩ a andũ aya mokĩte gũkũ ceceni-inĩ ĩno morĩtwo nĩ kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ na angĩ matũrĩte njera, no kuma maingĩre ceceni-inĩ ĩyo mũtũrĩre wao nĩ ũcenjetie na kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Maheo kĩrĩgĩrĩro, maheo ciugo njega, na ithuĩ twamahoera na magraduate ũmũthĩ. Igongona rĩu nĩ rĩkũhumbĩtwo riri nĩ mũnene wa njera ya Ruiru Wanini Kireri, ũrĩa uma mũgeni wa gĩtĩo na oya kanya kau kũrugũria ibuku rĩake rĩrĩa rĩtaragĩria maũndũ marĩa ohwo matũnganaga namo rĩrĩa marĩ njera. Madam Wanini Kireri ũrĩa mekuonaga makaigua guoya tondũ atũrĩte mũnene wao me njera, no rĩu me nja ya njera. Thirikari ndĩkũhũthĩra mbeca kũmacenjia, tũmacenjetie na kiugo na harĩa thirikari yaruta na ithuĩ tũkaigĩrĩra, tũkamateithia na kiugo. That what she's doing, not many are doing. And I wish many Kenyans would come out to do this because there are many of them behind bars, several of them behind bars, but they come out and they have nobody to hold their hand. Amwe a arĩa mateithĩkire na ũtungata ũyũ nĩ makenereire kũhumbwo riri mwerũ mũtũrĩre-inĩ wao, makiuga nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ na mahote gũteithia andũ angĩ arĩa mangĩkorwo thĩna-inĩ ta ũrĩa mararĩ. Nilikuwa si venye niko, hata venye nimeweza kusaidika ni venye naweza kujisaidia kwa maisha yangu, kwa sababu venye nilikuwa natumia sikuwa naweza kujisaidia ama kujijua ama kujielewa mimi mwenyewe. Ndanaingĩra njera Industrial Area Prison na ndona madam, ndamũririkana ndĩ o kũu, na kũu ũrĩa ingiuga makĩria, njera tiyo ĩgarũraga mũndũ, tiyo ĩngĩgarũra mũndũ. Kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ njera agarũrũke nĩ kũringana na wĩtĩkio wake, harĩ mũndũ ũngĩthiĩ njera athũke makĩria kũringana na ngurubu iria arakora harĩa. No rĩu ta gũkũ kwa mam, gũkũ vocation ĩno transformation, nĩ kũndũ kwĩna ũraikara ũkaria, ũkaheo maũndũ, ũgakorwo wĩna andũ maroka gũkũmĩrĩria, gũkũria mathĩna marĩa ũgereire, maũndũ marĩa ũgereire, na gũtirĩ handũ ũracemania na indo cia icio marubuku, tondũ kũrĩa nĩ marubuku, ndũngiuma ũthiĩ ũkone, ndũngĩona mũndũ thigari ũrakũrehera kana ũ kũu ũhithĩirwo biũ, gũtirĩ kĩndũ ũrarĩa. Ũgakorwo ningĩ tũraheo kĩroho, gakorwo yani kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kila siku. Ikinya rĩrĩ rĩa gũthaitĩra arĩa maregenyũkĩte mĩtũrĩre-inĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio na mũingĩ ũkoria ũteithĩrĩrie andũ gwĩcokanĩrĩria kĩmũtũrĩre. Arĩ Ngai waku igũrũ rĩa gũtwandĩkĩra ibuku, tũmenye ũrĩa tũkũhota gũteithia andũ aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Nduta Wanyuthe. Thank you. Na twarathima ibuku rĩrĩ nĩ ndarĩ.